How interesting. This is too good to be true, man. And she's been with the 3 hours. Kugerera ndumiri itumitwo kuri nyumba cia mohoro First Lady augite na anenda kuingiria uteti ihinya riu na ndari na wiki ugitiga kurugamia ihinya riu mwaka-ini uyu. Matuko mahituku mitambo-ini ya ukinyaniria wa kiriu ihinya riri riria rikuruhanagio na kambeni ya Beyond Zero rikoretwo rigiukirwo ni andu ngurani magikwira mbeca icio ni iraungumanio na ingi igerekerio tabarĩra-inĩ itarĩ na uguni kuri muingi. Angi makiendekithia First Lady akorwo agitara President Uhuru Kenyatta gukorwo akirora mateta ma arigitani niguo kunina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka arigiti na thirikari gũtigĩrĩra Mũkenya nĩ atiga gũthĩnĩka kuma na mũgomo wa arigiti ũrĩa ũkoretwo kuo makĩria ma mĩeri ĩrĩ. Gĩtũmi kĩnene kĩa ihinya rĩa mwaka ũyũ kĩrarĩ gũcokeria ngatho anyiti itemi othe arĩa magacĩrithĩtie ihenya rĩu kuona kũgerera wĩrutĩri wao nĩ ahotete kũgũra kiriniki 47 iria iheanĩtwo kũrĩ kaunti ciothe. Kambuni ya Royal Media Services onayo yananyita itemi harĩ ũngani wa mbeca icio na njĩra ya kũrũgamĩrĩra maanĩrĩra ma ihenya rĩu na kũmemerekia ihenya rĩu ĩmwe kwa ĩmwe. Mwaka mũhĩtũku kambuni nĩ yaheanire ciringi mirioni 45 kũrũgamĩrĩra ihenya rĩu. Ihenya rĩa First Lady Half Marathon rĩkoretwo rĩgĩtenyerwo o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ Akenya aikĩro ciothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia. There she goes. That's a sprint to the finish line. How interesting.